ma Inooro miaraho gatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki na nĩ maingĩ tũkuharĩrĩirie no mbere nĩ matemo marĩa tũkuharĩrĩirie Inooro miaraho. President Ruto gutetera barothi wa Amerika igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo wake wĩgiĩ ithurano hĩtũku. Mendekithia ma mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa gũkinyanĩrio mwaka ũyũ. For all of us, as we begin voicing out, I think we're in a position where now this issue has begun being heard from different players, not only the ministry, and I want to thank you for this great support. Ministry ogendi kuga nĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme arĩa matuĩkĩte mũhĩnga kũrĩ ogendi bũrũri-inĩ. Na ateteri ihoto cia airĩtu kũrĩa thirikari ndĩkagwagwe kũng'ethanĩra na ũndũire wa kũruithia airĩtu na atumia. Twambĩrĩria mohoro maitũ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũrĩ ũthondeki wa mũtaratara mwerũ wa gũcokia riri wa kahũa na wambĩki wa mĩthingi yaguo ya watho ũgũkorwo ũgĩtirihwo gũkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Akĩamũkĩra mendekithia ma watho wa kahũa na ũrũgamĩrĩri wa thothaiti mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte atĩ arĩmi nĩ makuruhanĩtio na njĩra ĩgwete mendekithia-inĩ maya noguo gũtirĩ kĩgwatio gĩa kwaga kũmahingia. Waweru wa Nyamira nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Gũkinyanĩria mũtaratara ũkũguna mũrĩmi wa kahũa nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ ndaya ĩgĩbatara mogarũrũku ma watho makĩria wa kahũa na wa ũrũgamĩrĩri wa thothaitĩ cia arĩmi, ũndũ ũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua ũrĩa ũhetwo wĩigĩrĩrĩki wa kũrũnga thũgũrĩ ya ũrĩmi ũyũ augĩte wĩ hakuhĩ gũkinyanĩra. Because it was working. That's why I'm so confident we'll succeed. It was working. We just need to know where the rain began to beat us and trace our steps and see what were we doing when we got it right, so that we can do something similar or even better to get better results. Mogarũrũku marĩa matarabatara ũcenjia wa watho nĩ mambĩrĩria gũkinyanĩrio ta gwĩtĩkĩria arĩmi kũnyita itemi thoko-inĩ ya mũnanda ĩrĩa ĩhũragĩra ndarĩ gatagatĩ ka ngũnia 7,000 nginya 10,000 o kiumia, noguo arĩmi na thothaitĩ ciao mena ũhoti wa gũcemanagia na agũri a nja wa bũrũri ĩmwe kwa ĩmwe handũ ha kwĩhokaga broker. I'll be available to go on TV, on radios, to talk about these reforms and explain to people why. Because we must bring the farmer on our side. And that the president and I will do. Within 2 months, the farmers will be pro-reform. Munini wa president anyitĩrĩire atĩ mogarũrũku maya na njĩra nene mendekithĩtio nĩ arĩmi mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ta ũrĩa wĩrĩga kũharĩrĩrio mwena wa Meru, noguo thirikari ndĩrerĩgĩrĩra nĩ mekwaga kũmanyita mbaru, ĩndĩ nĩ ataũkĩirwo wega ũrĩa broker cireyũmba gũthatia mũbango ũyũ wothe nĩ gũthingithĩrio kĩhumo gĩacio kĩa matho. And the president and I are willing to take the political heat from whatever direction it comes from, because we are persuaded that great leaders are defined by their ability and capacity to take hard decisions in the interests of the country and society, and that we are prepared to do. Nĩ ũndũ wa kwaga mwĩhoko wa atĩ thigino yao ĩkũrĩhwo kũringana na kĩo kĩao, arĩmi aingĩ nĩ matiganĩirie ũrĩmi wa kahũa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magetha maharũrũke nginya rungu rwa tani 50,000 o mwaka, ĩndĩ thirikari ĩranĩire atĩ na mogarũrũku maya magetha mekwambatĩra nginya tani 200,000 o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tuigire ministry-inĩ ya ũgendi kũrĩa minista wa ũgendi Penina Malonza nĩ arutĩire mũkana tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhinga matanya ma kũgacĩrithia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete gũthukĩra ministry ĩno kĩgĩna gĩa kũigana kũhũra njeki mĩtaratara ya ũgendi. Malonza arĩtio ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wake na ene mĩkawa mũciĩ mũnene wa Nairobi meharĩrĩria-inĩ ma kũnyita ũgeni kĩgomano kĩnene kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kĩa mabũrũri ma Afrika nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya
wa KICC. Kigomano giki kirigirirwo gugakinyio ni ageni matanyihiire 12,000 kiria gikahanika gatagati-ini ga tariki 4 na tariki 6 mweri ukite. Ikundi cia andu aria mahuranaga na uruithia wa airetu ni moritie thirikari ikirire gukumithia unduire muhetuke ni mahinda wa kuruithia airetu. Unduire uyu ukoretwo ukihurano naguo kwa ihinda iraya, athuri makiuria guteithiriria kuhukia mutugo uyu. Jabi wa Jao na riboti ino. Hindi ya kigomano kiria kirehete hamwe airetu kaunti-ini ya Migori ya thikũ inya kiratabanagio ni anyiti itemi matiganite matongoretio ni mutumia wa governor wa kaunti iyo Agnes Ochilo kioroteire gukumithia unduire muhetuke ni mahinda wa kuruithia airetu. We believe they are going to stop. Who are practicing FGM was doing it as a form of business or a way of financial empowerment. Atongoria a matura-ini aria manakorwo makinyitana na mihango ya kuruithia airetu maugite ati thirikari ingimanyita guoko na gwetha njira cia kumatonya ikundi-ini cia gwikuria mutugo uyu wa huka. Unaona hata wale wanakeketa, ukiwaambia wawache watakubali, lakini ni pile wana biashara. Ukweli kukeketa kuko na pesa. Msichana moja anakeketwa na 2,000, 3,000. Kama pile wanakatazwa hivi, unakuta mtu anatoa hata 5,000. Kaunti ya Migori ni imwe ya kaunti 22 iria irathie na mbere na kurithia airetu, na mwaka muhetuku makiria ma airetu 40 ni maruithirio na airetu 600 ni mahotire kura. Na kuo kaunti-ini ya Kisii ndumiriri nota ino andu ethe makiheo motaro makurio matuike mabarothi a mbere hari kuhurana na ciiko ici matura-ini. Ikundi citiganite cia gutetera ihoto cia ciana na cia atumia cikoretwo ikihinyiriria muingi uteanirie mutugo wa kuruithia airetu. Gikundi kia Mangahat gitafanetie mathomo na motaro ma thikũ 3 guthomithia muingi mogwati maria maumanaga na unduire uyu muhetuke ni mahinda. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Jabi wa Jao. Niwega Jabi wa Jao gutwara ministry-ini ya ruhonge rwa ugendi kuria minister wa ugendi Penina Malonza ni arutire mukana turia nime aria makoretwo makihinga matanya ma kugacirithia ugendi guku bururi-ini, akiuga thirikari ni ihotorete guthukira ministry no kigina gia kuigana kuhura njeki mitaratara ya ugendi. Malonza aritio hindi ya mucemanio wake na ene mikawa mucini munene wa Nairobi meharire-ini ma kunyita ugeni kigomano kinene kigie ucenjia wa riera kia mabũrũri ma Afrika nyumba-ini ya micemanio ya KICC. Kigomano giki kirigirirwo gukanekinyo ni ageni matanyihiire 12,000 kiria gikahanika gatagati-ini ga tariki 4 na tariki 6 mweri ukite. Tourism Ministry, and I think this is for all of us as we begin voicing out. I think we're in a position where now this issue has begun being heard from different players, not only the ministry, and I want to thank you for this great support that you're giving us, both the industry and the members of parliament. I think we're really voicing out on this issue. We have a big challenge of those of us who are investors in Mombasa, Malindi. Those properties are empty, and the main reason why they're empty, they lack air access. A special category that is used for tourism and not subjected to these laws that keep on coming up that are basically trying to tame the rogue matatu sector. So that is where we need support. How do we have a TSV that is given the recognition and support that it deserves as a special category handling tourists? Na makiria ma aikari 60,000 kaunti-ini ya Kericho nio matanyitwo kugunika na tabarira ya mai ma demu ya Londiani. Demu ino na iria igukorwo ikiambiriria gwakwo ica ikuhi ni igukorwo ikirehera aikari mwihoko na kumateithia na kumaninira mathina maingi ma mai maria makoretwo makigerera kwa ihinda iraya. Wambui wa Macharia ari na riboti ino makiria.
Nĩ mũingĩ wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho ucemanĩtie na ataaramu arĩa maraka demu ya Londiani makĩarĩrĩria na kũiguithanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho hĩndĩ ya waki ũyũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mũingĩ wendekithĩtie nĩ aki a demu ĩno gũtigĩrĩra mendekithia mao ma kũmũrĩka werũ mwako wa demu ĩno na ũrĩa ĩbatiĩ gũikara nĩ mathingatithio. Hii project ita benefit watu wa Kipkelion East and Kipkelion West sub-counties of Kericho County. Tunatarajia dam itajengwa hapa which will be able to have a capacity of 50 billion cubic meters. Ni dam kubwa. Na hiyo dam itatusaidia sana kusaidia watu wa area hii. Oho atongoria na ikari marahinyĩrĩria bata wa kwaranĩria angĩkorwo harĩ na mogarũrũku mangĩkorwo ho waki-inĩ ũyũ na marĩa mangĩrehe ngucanio thutha-inĩ. Tumekuja hapa na watu wa National Land Commission ambaye atashughulikia watu wote ambao labda ardhi yao itakuwa itatatishwa. Wao pia wataingilia na watatuelekeza vile mambo ya environment tutakuwa tunachunga vizuri. Hii project ikianza watu 10,000 watapata ajira. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kuna watu kidogo wenye wanalima, wenye wanaweza fanya irrigation na hii project. So irrigation pia tutafanya, lakini sio kubwa sana, lakini kuna watu wata benefit. Wenye wanahitaji watapewa maji ya kufanya irrigation. Demu ĩno nĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 21 ĩtanyĩtwo kũguna ikari matanyihĩire ngiri 60 na kũmaninĩra thĩna mũnene wa maĩ ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Kuma Londiani tucoke gũkũ Nairobi kũrĩa President William Ruto nĩokereire mũtongoria wa Azimio Raila Odinga kumana na mbũkĩrĩra iria arekereirie barothi wa America Meg Whitman igũrũ rĩgiĩ mũrũgamo wake wĩgiĩ waragania wa ithurano hetũku cia Kenya. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arĩa magunĩkĩte na mũbango wa tujiajili wa bengi ya KCB kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, President augĩte ũhoro ũrĩa barothi ũyũ aheanĩte nĩ ũma mũtheri. Oho nĩaugĩte America nĩ ĩigithagia mbeca itanyiheire bilioni 220 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ na atĩ mĩario ya Odinga no ĩthũkie ũiguano wa Kenya na America. We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests, and we must secure those interests. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. We must not, be looking at things that are personal. We want to move this forward. In any case, the American ambassador said 2 statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. So I was just imagining between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge. Tuthie Nyamira kũrĩa maabitha a borithi Nyamira nĩ marethana na mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrerĩkana gũtheca kahiũ mũrunawe ũrĩa maranyuaga nake itũũra-inĩ rĩa Karota, gĩko kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũingĩ kũrũrũngana magĩkũmithia njũragano ĩno ya ũnyui wa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. Gacagaca-inĩ ĩyo nyũmba 8 nĩ iramundirio mwaki ikĩrĩkana nĩkuo njohi ici irugagĩrwo na ikanyuĩrwo. Wangare Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Karota, Nyamusi, Nyamira ya rũgongo.
Uige urarurungana gukumithia urugino nyi wa njohi tari njitikirie makiria iri ikoretwo ikirugirwo micii-ini. Kiria kirarakitie aikaria ya makiria ni gikuo kia mwanake umwe uikaine ta David Odaro uria kwirikanite wathecirwo githuri na kahiu ni murunawe thutha wa njugitano hindi iria maranyuaga njohi mucii-ini umwe. Tunaenda Nyamira, imefanya first aid kwa sababu amedunga hapa kisu moja saidi ya kishoto, lakini ni uchungu. Kaniambia hivyo, akaenda tu hivyo. Na that happened on the night of 15th at around 10 p.m. na akapelekwa hospitali, lakini unfortunately he succumbed to the injuries. Thutha wa riboti ya gikuo gukinyira muingi uraumururukire na marakara na kwambika mirurungano gukumithia unyui wa njohi iria maugite ikoretwo iri kihumo kia hathara nene. Ichanga inachangia kifo ya vijana wachanga, na tena vijana wanaiva vitu kwa nyumba, wanapeleka kwa mali, wanauza pombe ndio wakunywe pombe. Wanakijiji wamekuwa na hasira, wamepiga kelele kwa miaka mingi juu ya pombe haramu ya hii kijiji, lakini hakuna action inachukuliwa. Watu Asian chief anashika watu wa kuuza pombe haramu, wanaenda Nyamusi, wanaachwa, wanarudi hapa. Gacagaca-ini yo muingi ni uramundirie mwaki nyumba inyanya iria cirekwirwo ni kukurarugirwo njohi ino. Munini wa komanda gicigo-ini kia Nyamira ya Rugongo Elizabeth wa Kuloba ni amenereirie mutugo wa muingi kuoya watho moko-ini maguo ithenya-ini ria kurumirira makinya maria megemaine na watho. Oho akiuga ni marethana na mwikuirwo wa ngero iyo ya uragani. Tunaomba raia watusaidie na information ambayo inaweza tusaidia tupate huyu mwenye ametoroka, na pia tunawaomba ya kwamba wasichukulie sheria mikononi mwao. Gerifotera Inooro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Tobe tuhomuke o hanini tuno ni turashoka tuthie na mbere na mohoro mangi. The Great Oasis Gardens Phase 5. Ulimwega mwiroreri witu. Ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera The Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega ni aria magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Optiven ni rikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigura twakwiriire riu turagwikirira waya thitima, turagwikirira guarded security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tawa nene muno ya gusupply mai. No wake thukuru, no wake thibitari, ni gwaka nyumba cia gukomborithia, na property ino ni yaku. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
ya Brico Homes. Ene igwete mena project teacher. Negwa mena project teacher eretwo Eastern Breeze. Nitweki nyokuo. Eka Brico Homes mena ngudu zaka atia guke. Ni nabe ine fasirire. Na ino ni phase 1. Kwena 2 na 3 siroka. Jetagwo Paul Waiganjo. Goku ni Jos Kamala. Na kuonio broti ni o muthenya. Thogora ni ngiri magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatere broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ruo rwa kugia mwana rutihanaine. Ukigia kana ka mbere na ga keri ona ga gatatu gutire ruo rukahanana na rura rungi. Mahinda mothe wane korwo gwatini nie ndanakorwo nawe ona tha cidigo gutiganiria. Niki kiuru niki ahurira thimu thaici atarenda ndware mwana na ndinaigua kesa wa ona hanini. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kwegwatira rwimbo rwa gutire tawe hihinya *811 *380# no ririkane Inooro TV ni muci wa aini othe. Tukakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Murimu wa kansa ya nyondo na ya njira ya uciari ni wirikanite kuongerereka na gikiro gatagati-ini ga atumia. Arigitani makiuga ati kaunti ya Nyandarua na Laikipia ni kumwe gwa kuria kuhutitio. Gukiri uguo maabitha a ruhonge rwa ugima wa mwiri ni marathingata muingi kuhimbiria ritana ria guthimagwo kaingi niguo kuhota kumenya kana mari na thina ucio undu uria ungimahotithia kurigitwo tene na kugitira muthimu ucio ndugathie na mbere na gutamba. Peter Mwangi ni aratariria. Murimu wa kansa ni gatagati ka mirimu iri hatiririe aingi micii-ini na kumarituhiria muturire kumana na garama ya iguru ya urigiti. Kansa ya nyondo na ya njira ya uciari ikioneka kuhatiriria atumia na njira nene. Arigitani kaunti-ini ya Nyandarua na Laikipia moritie muingi gwitikira kwiyumiragia guthurimwo murimu uyu kuri tene niguo kunyihia maruru mayo. Regulation cia Kenya tha icire ni kuri cancer nacio tugaga ni screenable cancers kana cancer iria mundu ucio ageire kuroragwo kaingi. Ya mbere ni cancer ya murango wa nyongo wa mwana niyo twitaga cervical cancer. Ya keri ni prostate cancer. Ya gatatu ni breast cancer. Ya kana ni cancer twitaga ya esophageal cancer. Gatano ni cancer twitaga ya colon cancer kana cancer ya mara manene. Ici ni cancer na cancer ya ngothi kana testicular cancer. Ici ni cancer kaingi cingimenyeka tene makiria muno ona tutetereire cancer yo igakona dalili nigetha imenyeke. Ya mundu amenya uria aikai ahana ri ni ukoragwo ukimenya ugikorwo ina gathina no ugitaririo uria ugwika kana kiria ubatie kuhuthira. Ona ugikorwo tari na thina ri no utaririo kiria ubatie kuhuthira ni undu wa afya yaku. Makiari hindi ya mihengo ya uheani wa utungata utari marihi uthurimi-ini wa murimu uyu mwena wa Nyahururu, arigitani no magithitanitie mirire miuru ta mamwe ma maundu maria macangire murimu uyu gwakiriria. Mirire ni njira imwe ingirehe cancer na mirire ni tukiuga horo wa diet ni kiria mundu araria. Tariu ni known ta aflatoxin iria kaingi affectaga konsi kana bebe cereals ni imwe ya causes iria cingirehe cancer.
Causes iria ingĩ cingĩrehe cancer rĩ na kũrĩa ngiumana naguo rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga internal factors na external factors. Andũ aingĩ arĩa meyumĩrĩtie mataririe mathĩna maingĩ marĩa macemanagia namo makĩgeria kũrigitwo mũrimũ ũyũ makĩnyita mbaru bata wa gũthũrimwo tene. Mũrimũ ũcio nĩ ũbataraga ndawa cia goro mũno, rĩngĩ mũgakorwo nĩ mũkinyire mũico na nĩ mwabatara rĩu gwĩka ta harambĩ nigetha mũkĩetha o ũteithio wa mũndũ ũcio muoneka nĩ agũkĩhona. Rĩu marenda thirikari ithagane ũrĩa andũ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ mũrimũ ũyũ mangĩteithĩrĩrio na kĩgĩna gĩa kũmahũra njeki nĩguo mahote gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao amu mbeca ciao nyingĩ cithiragĩra thabarĩ-inĩ. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Wega Peter Mwangi, gĩkundi gĩa atongoria arĩa athure na arĩa marĩ thirikari-inĩ kuma ikamba-inĩ nĩ maiguithanĩirie bata wa kũgĩa na ũrũmwe na kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũgunĩka na tabarĩra ta rũrĩrĩ. Makĩaria marĩ macaka-inĩ ma nyina wa mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka mwena wa Manzoni, maugĩte matigwĩtĩkĩra gũikara nja ya hema ya thirikari kuona kwa ihinda iraya ta rũrĩrĩ nĩ matigĩtwo thutha na maũndũ ma ũthii wa na mbere. Itũra-inĩ rĩa Manzoni, kaunti-inĩ ya Machakos, nĩ kwa bunge na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ aingĩ marĩa kuma ikamba-inĩ magomanĩte gũcakaya hamwe na nyũmba ya mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mami wao. Igongona-inĩ rĩrĩ atongoria ya kuma ikamba-inĩ makĩiguanĩra bata wa kũiga ngũrani ciao cia ũteti keheri-inĩ na kũrutithania wĩra hamwe. Sisi kama community going forward, we will make sure tutaongea kwa sauti moja aswa kuhakikisha kwamba tuna support the government agenda. Na kwa hivyo tunataka kuhakikishia watu wetu ya kwamba zile siasa ambazo zilikuwa zinafanya maendeleo isiletwe kwetu, sasa tutaweka kando, tuhakikishe kwamba tunaongea kwa sauti moja. Mambo ya siasa imepita, sasa tuko na rais mmoja na tuko naye kwa muda huu. Maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũingĩ wa ikamba-inĩ nĩ ũrĩirwo nĩ mĩeke ya kũgunĩka nĩ gũkorwo marĩ nja ya thirikari, ũndũ ũrĩa mateterithĩtie matigwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere. Ukaa nje ya serikali. Jamani, hata kama umezaliwa wapi, haki tumesafa. We've really suffered. So let's join hands with the president. Sisi tulikuwa na gawaya, hakuna jenye hatukuona, lakini tunawaita sahi kujeni. Na sisi tuko tayari kuwasongea. Hakuna mtu atagawanisha sisi kama wabunge. Be assured, waziri, be assured. And najua hawa wabunge ni very interesting. Walisema chama ni mimi. Sasa hiyo ni kuniweka kamba. Lakini nitabeba hiyo mzigo proper. Kwa sababu chama ni wa kutusikanisha. Kwa sababu we need the unity of the entire kamba. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ no maiguanĩire na mũrũgamo ũmwe bata wa kũhũthĩra mĩeke ĩrĩa amwe ao mahetwo thirikari-inĩ gũtigĩrĩra nĩ magunĩka ta rũrĩrĩ. Na tumefurahi sana kusikia ya kwamba viongozi kutoka Makueni pamoja na watu wa Makueni na pia Machakos na Kitui tunaungana sote na kupindua njia yetu ili sisi sote tuungane vile tumeambiwa hapa, tu support serikali yetu, tu support raisi na tuko pamoja. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Katoliki ni mwanao. Tuthi kaunti ya Kajiado kũrĩa ikundi itiganĩte cia atumia kuma Loitoktok kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ ithathaũrĩirwo njĩra ya gũkinyĩra kĩgĩna kĩrĩa makoragwo mathukĩirwo nĩ thirikari nĩguo kũhũra njeki biacara ciao nini na ikundi cia wĩigithia. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ honge itarĩ cia thirikari, atumia aya nĩ matarĩirio ũritũ ũrĩa mageragĩra kũhungũra wabici ici ũrĩa ũtũmaga kaingĩ morwo nĩ mĩeke ĩno. Wanjiru wa Marufu nĩwe na riboti ĩno. Makũrĩ thirikari nĩ kwaga ũmenyo wa ũrĩa mangĩkinyĩra mbeca ici, ndeto ĩrĩa ĩtũmaga aingĩ mage kũgunĩka rĩrĩa mĩeke ĩno yarekererio. Gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kuma kaunti ya Kajiado nĩ kĩhete atumia kuma Loitoktok ũtarani wĩgiĩ njĩra cia kwamũkĩra mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari nĩguo kũmateithĩrĩria gwĩkũria.
murugamiriri wa githomo giki akiuga ona thengia wa thirikari gukorwo ihitukitie kigina kia atumia gwikuria ni kuri matakoragwo na umenyo wa mbeca ici muno makiria atumia aria mari icagi-ini. Na tumeona ni vizuri tuanze kufanya kitu inaitwa social economic empowerment, tukijua kwamba kuna rasilimali nyingi ambayo serikali imeweka pale kwa ajili ya kina mama, na wengi wao hawapati hizi fedha. Watu wengi wako katika vikundi ambavyo ziko registered, lakini mara nyingi hawajaweza kupata faida ya hizi mikopo. Ili wakapate training na ili wakapate kujua mambo ya savings, mambo ya kupata loans na mahali ambao zinapatikana. Aria magunikite na githomo giki makiuga nikimateithiririe kumenya uria mangiamukira mbeca ici, makiuga ni igukorwo iri na uguni munene amu ni kumateithiriria gutirithia muturire na oho kumakura kuma kuri wagi wa mawira. Nikuja hii training sikujua mingi kuhusu pesa za loans ambazo zinapeanwa kwa serikali na zingine kwa shirika zingine kama GAF, lakini venye nimekuja hapa nimeweza kupata elimu kuhusu hizo loans na jinsi nitakavyo save nisaidie kama kikundi yangu. Sisi kama wasee tukitafutiwa tupesa kidogo tununue tukuku na tubusi, hiyo tunaweza kukatia. Tumia aya moretie kurehagirwo githomo ta giki kaingi na kaingi kona ingi ni aria marituhagirwo gukinyira mieke ino. Na isiwe mwisho aendelee kuelimisha sana sana kule vijijini, kwa sababu vile vijijini hatufikiwagwi na mambo. Girifotera Inooro TV jitagwo Wanjiru wa Marofu. Ni wega Wanjiru wa Marofu turia ku mwena wa Loitoktok gikundi kimwe kia atumia a ndigwa kuma mwena ucio wa Loitoktok ni manyitete itemi mihango-ini iyo hadi wa mite itemi ria guteithiriria thirikari gukinyaniria itanya ria uhadi wa mite bilioni 15 gwikinya mwaka wa 2032. Wangari wa Gitiha ni aratariria. Itura-ini ria Loitoktok kaunti-ini ya Kajiado, gikundi giki gia atumia a ndigwa ni kiambiririe na mubango wa kuhanda miungurwa mugunda wa eka 2 kuria mahandite miungurwa 50,000. Tunatarajia kubadilisha mazingira ya hapa eneo letu la Loitoktok, kwa maana mkiangalia ni kama inchi imekuwa ya ukame. Milioni 150 niyo mite iria tugukorwo tukihanda na ikundi citu cia atumia a ndigwa, na tugitindikana na ritana riri ni kaunti nyingi muno ciumiritie ikundi citu cia atumia a ndigwa makihanda miti. Maugite makinyanirie uhadi uyu wa miti niguo ukamaguna matuko-ini meguka. Lengo yetu ya kuotesha miti hii ni ile ya kwamba kusema mama mjane asiwe wa kuomba. Tungeomba community ya Loitoktok waweze kupanda miti manyumbani, makanisani, mashuleni, na miti ziko na nasari ziko kwa hawa widows chapter ya Kajiado South. Hii kikundi ni kati ya vikundi zile ambazo tuko nazo hapa katika msitu wetu, ambaye itatusaidia ku raise over 400 seedlings katika hiyo msitu. Maugite marina mwihoko bureria irishoka kuringa nigateithia tabarire ino yao guku makiuria muingi wa bururi kunyita itemi uhadi-ini wa miti niguo kwagirithia riera na kuiga bururi kuraya na ugwati wa ucenjia wa riera. Na tunaomba na tunaimiza wale mahali walipo tuungane sisi wote kama wajane, tuweze kuungana pamoja na kuanzisha miradi hii ya kubadilisha mazingira vile tunaona kuna climate change iweze kurudi mahali ilipokuwa. Negwariria atumia ndigwa haria hothe mari gutire mundu uhotaga kweja igoti, no muhaka ukorwo mwina mundu ungi muranyitanira niguo mwike kaundu. Girifotera Inooro TV jitagwo Wangari wa Gitiha. Kaunti ya Mombasa ni yanjiriirie mihengo ya gwikira alama nyumba iria ciakitwo kimahetia barabara-ini cia muingi mari na mibango ya gucimomora. Mubango uyu ukite riri ene manyumba mwena wa Kisauni Mombasa mareganite na mibango ya kumomora nyumba ona gutuika ni kuri aria mahimbiirie mubango uyu makiuga ati barabara ni ikwara arama. Thirikari ya kaunti hamwe na masavea no marathie na mbere na guthima migunda mwena ucio wa Kisauni. Ni title deed ambapo kwamba zimetolewa na serikali kuu yenyewe. Serikali kuu yenyewe. Lakini la msingi ni kuwa sehemu hizi ni za barabara na hakuna mtu anaweza kuchukua barabara akaifanya plot. Notice ambayo tutawapa kama ni siku 7, siku 14 wavunje wenyewe. Kama hawezi kuvunja, sisi tutatumia nguvu za kiserikali
tuje na tinga tuvunje barabara ipite. Madagitari thibitari-inĩ munene wa Kapsabet nĩ makongoire gukinyanira gwa tungata wa guthinja andũ mutwe arĩ rita rĩa mbere gwĩkwo thibitari-inĩ ũcio. Afitha munene wa ũrigitani thibitari-inĩ ũcio augĩte atĩ nĩ ikinya rĩkinyũkĩtio gũtigĩrĩra atĩ ũtungata ũyũ nĩ wambĩrĩria kũheanwo thibitari-inĩ ũcio, kuona atĩ aikari makoretwo magĩtũmwo thibitarĩ irĩ kũraya kwamũkĩra ũrigiti. Sijui. Sasa niliambiwa hivyo wakati nilishirikishwa hapa nikafanyiwa operation. Nikatibiwa. Mpaka saa hii niko hapa kutoka Jumapili. This patient came with a history of confusion, headache and loss of weakness on one side of the body. And on examination and CT scan done showed she had a clot in the brain, subdural. He had hematoma, subdural hematoma, which needed evacuation, emergency evacuation, which is a neurosurgical procedure. So, in such evacuations, postoperatively the patient need to be nursed in an intensive care unit. So we were able to do that surgery because we currently have a functional 4-bed ICU, which were able to support the patient postoperatively. Ngumo ya ukui wa nduthi igithiaga na mbere gutamba guku bururi-ini no gwo honge kana ruhonge ruru ruraingirwo ni andu a ikiro itiganite na riu namba ya atumia aria maingiriire ukui uyu ni ambatirite na gikiro kinene na ni merhagagira gutungatira athii mari no shamba no na kuri ogwo materefaya a atumia kuma ituri itiganite guku bururi-ini ni maroria maheo iteo magitungata wira-ini uyu kuona kaingi riria ni matungagio ni menyamariko oho kuhuthio na rimwe nginya kuimo mieke kumana na matua mao ma ukui thĩinĩ wa uthii wa nambere kana wĩra wao gũkũ kwa nduthi. Tabarĩra-inĩ itũ ya nduthi ũmũthĩ Julius Kareithi wa Mũnene nĩ araunanĩra njũng'wa na nyarari iria ciĩtũmĩte wĩra-inĩ ũyũ marĩ no camba magĩtungatĩra na kwĩhotha gũtungatĩra we na nginya gũtungatĩra famĩlĩ ciao. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ nĩ arũme arĩa makoragwo mahetwo marĩtwa ngũrani kumana na matua mao harĩ kũnyitĩrĩra kĩbara kĩa ngari ĩno ya magũrũ merĩ. Ĩndĩ thĩinĩ wa iria rĩrĩ no gwĩthambagĩrwo nĩ nyarari iria ciĩtirĩtie makũmbĩ ma mbũkĩrĩra rume na oro hamwe na haranio kumana na matua mao ma kũrurumia nduthi. Gucia njũng'wa rĩu ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia bũrũri-inĩ wa nyarari cia nduthi na ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rĩrĩa nduthi cia mbere ciaingĩrire bũrũri-inĩ no hinya ũngĩakorire atumia metũmĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũrarama atumia matuĩte matua ma kũrurumia nduthi matarĩ na guoya, maigĩte mabata ma athii ao mbere na aya nĩo mekĩraga ũrugarĩ na kũrutĩra mwaki wa ng'ano ici ndũkahore. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe atumia na airĩtu atwarithia a nduthi kuma ituri ciothe bũrũri-inĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, tũgĩte na kanya ga kũrĩana matũ na atwarithia aya arĩa matuire mĩnyororo ya kũrika wĩra-inĩ ũyũ ona endwa ao matoĩ. Ngĩambia wĩra ũyũ gũtirĩ mũndũ ndĩrathiĩ nduthi-inĩ maiguire bara Wairimu nĩ arathiĩ na nduthi. Rĩu after that they were so supportive nginya nĩ marandeithĩrĩirie ndĩragũra nduthi yakwa. O mũndũ haha agĩtarĩria kĩrĩa gĩatũmire arike wĩra-inĩ ũyũ, wĩra wethetwo kaga mathiĩte o gũthiĩ ndira igatoga. Hii wanawake wameamua kujituma. Mwanamke ni mtu ambaye ukiona ameamua kufanya kazi kama hii anakuanga amefika mwisho. Wengine hata mabwana yao walikufa na kwa sababu aliachoa watoto akaona hata lea watoto kwa njia ile hajazoea. Acha achukue pikipiki jimebaki hapo iliwa bwana wake aingie kwa barabara atafutie watoto kitu akule. Wengine hata unapata hata bado anapeleka watoto shuleni, anawatengeneza yeye asubuhi na pia ndiye afikirie kwenda kazi. Wengine hata wakati yako na mimba bado anakuja kwa hii kazi. Wengine mambo mingi wakati mwisho mambo ni mengi, hao wanawake wanapitia nyesi wanaume atupitie. Nyarari ici irĩ na rĩtana kũrĩ ahũthĩri a barabara na arunao arume arĩa manyũrũragia matua mao ma kũrika wĩra-inĩ ũyũ kuona ũyũ no ta wĩra ũrĩa ũngĩ. In some places ũgakora he mũndũ ũra dimini wĩra ũyũ wa boda boda
tutikenaga tondu giuka gokwa ri kuranuka gitunguru tondu wa boda boda kindu giothe kirari o mwana urathoma tondu wa boda boda. So I wish mundu uri we office-ini we utwaraga ngari rucini rurathi wira-ini kana we handu aria tubataraga nigetha tutume tugutwarire mwana thukuru kana tugire. I wish no utwane we ya bata o togwe wona we wa bata wira-ini waku. Kuna vile wanakuharas, wanakuambia wewe utakikani hapa, yani you look like a threat kwao. Wanaona kana kwamba umekuja kunyang'anya kazi, lakini kwa kweli tunakuja in peace kutafuta kazi tu kama mtu yeyote, hatuna ubaya. Kwa hiyo tukaribisheni tu tufanye kazi pamoja. Ni ndetigagira muno gukuando riu guaga umwe kwa umwe no maita maingi njekaga deliveries no deliveries ti njoru no kore hash customer no kore ungi mwega arakenerera we mwiritu ni urathie na nduthi no angi makoragwo so rude. Kame somelewana kistage mahali anakulipa mahali ka so tukifika huko anakupea 50 bob hivyo so unajua anatake advantage when day mwezi vurugana mwezi bishana hivyo. Marauga kire gitumaga ngoro ciao itumatume ni riria mundu acemania na mutumia kana muiretu take gitwarithia nduthi giko kiria kimwikiraga hinya na kuona ati ndari wiki gataru-ini kara kenyenyagio ni huho na makumbi ukui-ini wa nduthi. Wacha kuona kwamba mimi ni mwanamke kwa barabara sifai niwe pale. Tunajua ambacho tunafanya na kuna ambacho kilisababishia wengi wetu tukachagua aina hii ya kazi. Ukiangalia mara nyingi kuna mtu hana bwana. Kuna mtu pale pengine ako na mgonjwa kwa nyumba. Kuna mwingine ako pale ni mume wake pengine hana kazi. Wakachagua hilo ikiwa ni kazi yao. Na kwa hivyo kwa kila moja hii ni ofisi zetu. Na tuwa motivate pia wakuje wengi. Wamesema wanakuwa stigmatized. Wakienda stages ambazo za boda boda, wale wengine ambao ni wanaume wanawafamia wanawafukuza. Nataka wawekewe security. Tusiposaidia wanawake wetu hatuna generation by the way. Utongoria wa nduthi bururi-ini uri mituki ya gucokaniriria atwarithia a nduthi atumia na iritu aria maroria thirikari mahe wigiritio kuna aingi ao matire mundu marumbuyagia ati ihinda irihu makoretwo mateaneirio na magatawanyika turializete ati kwina makiria ma andu anja igana rimwe maratwarithia boda boda thiini wa bururi witu wa Kenya na gutire mundu wa addressa horo wao gutire mundu wiciria ati mekuo. Miaka mingi sana nilikuwa natamani siku moja pia ifike mahali nichaguliwe kama kiongozi wa Nairobi ili niweze kusaidia wale watu ambao nilikuwa nakidhulumiwa ambao ni wanawake. Hii gender ni gender chache sana na wewe najituma. Hiyo gender wako wacha sana kwa hii industry. Na kuona atumia aingi mari kiara kia gumbato marauga magiteithiririo kuhingura sako no mahote gwikurio na makiria magena sako yao nigetha ona thirikari atuguteithia yaiga budget ya andu a boda boda ikamenya hena budget ya andu a boda boda as a general na hena budget ya boda boda as a female riders. Ng'ano cia nduthi no iratamburukia guoko gukinyira jeshi ya nduthi guothe mature-ini ona kwanyu no turoka. Ng'ano cia nduthi kuma guku mucii munene wa Nairobi njitagwo Julius Karithi wa Munene. Wasiro. Dolo yani koka ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩiro mĩrĩre atega ya Max Plus. Ciraruta iria mo. Teto nĩ weo. Arĩmi rĩu marahũthĩra Max Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Plus Dairy Milk nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Plus Dairy Milk kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji.
Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro hari uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ta imagine atire wena mbeca nini ta ciringi 200. Ciringi 200 no futera ndirodi wira. O mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu. Wenyitire nyumba yaku umuthi, ambiriria kuigithia muigana o wothe wa mbeca niguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwinyitira nyumba. Wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahetukwo, oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku. Hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Petans Institute of Business Studies ne Technical College ehotaneire hare kuhe beo jezi quality practical skills. Arutani aito the top class gotigere arutuo nimegwatira practical skills tofundithagia kovita mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Kanohore Dimo, 0707 490 390. Marito makwa jito Kaiga Joseph na ihinda riri njukite kwa Golden Dream na ni ndakinya guku mugunda-ini wao ni ndimaiguite magitangatha na radio no rindi igwe ngenda gukamaridi nigetha hote kuona mugunda wa maridi 20 ni ugatheirio muno na ndakinya kunde ndo mugunda ucio ni mwega muno makiria mugunda ucio no rimike broti ni nginyaniru wega ati ugota kuecia cia igiri kana kia kimwe ni ukota gwaka no tule no rime aguo ri thini wa Golden Dream iwaje ciao kana migunda yao ri ni miega muno uguo ri wewe kuraihu na wewe gukuhe igithia na Golden Dream muthenya wa umuthi tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ mitambo-inĩ. Twĩngĩre mathako-inĩ kũrĩa timu ya Malkia Strikers ĩrĩa ĩrarirukagia bendera ya Kenya mathako-inĩ ma volleyball ya atumia nĩ ĩrahotire timu ya Burkina Faso na seti 3-0 mbĩtĩka-inĩ cia volleyball ya atumia iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Cameroon. Kenya ĩrahotire seti ya mbere na point 25 gwa point 10. Seti ya kerĩ Kenya ĩrahũmire Burkina Faso na point 25 gwa point 9, na gũkinyĩra seti ya gatatũ Malkia maracarikaga thande na marahota na point 25 gwa point 10. Kenya ĩgũcoka kĩharo ũmũthĩ gũthaka na Uganda ciehanda thaa 8 cia mĩaraho. It was a good build-up match for us. We could tell where we still have to rectify the mistakes. So I can say the competition is shaping up well, and we are looking forward to performing better than we did today and yesterday.
tukamendithiria kuhotana na mathako ma mahenya ma thĩ yothe makiambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary rĩrĩa arĩ ikereka rĩa 40 rĩa mathako maya na rĩrĩa rĩrehete hamwe makĩria ma athaki 2,000 kuma mabũrũri 200 maigĩrĩ thĩinĩ wa thĩ. Mathako maya ma thikũ 19 mararehe mweke njorua cia Kenya mathako-inĩ gũcangarara Kenya ĩgĩtongorio nĩ Faith Kipyegon ũrĩa nĩ njorua wa mahenya ma mita 1,500 na mita 5,000 thĩinĩ wa thĩ. Ferdinand Omanyala mahenya ma mita 100 na ateng'eri angĩ kĩheri arĩa magũkorwo makĩrũkia bendera ya Kenya. Omanyala agũkorwo akĩmatha kũhotanĩra Kenya na Africa ngoha ya mbere ya thahabu mahenya-inĩ ma mita 100. Athaki 52 nĩo makarirũkia bendera ya Kenya. Tukimaja wa fururi tennis muthaki wa tennis Alexander ni ahotire Daniel Medvedev na seti 2-1 thĩinĩ wa quarter final ya mathako ma tennis Cincinnati fururi-inĩ wa USA. Zverev arahotire seti ya mbere na point 3 gwa point 4 na ya kerĩ arahotwo na point 7 gwa point 5 na ya gatatũ arayukia uhotani wa point 3 gwa point 4. Ngucanio cia quarter finals igũthiĩ na mbere ũmũthĩ. Habat agithaka na Alex Popyrin na Carlos Alcaraz athake na Max Purcell. Na tukirĩkĩrĩria rita rĩa mbere rũgano-inĩ rwa World Cup ya atumia mashabik mayũkĩtie mũthako ũyũ na wendo na rĩu final igathakwo mũthĩ wa kiumia kĩharo-inĩ gĩa Stadium Australia na kũrĩa mashabik magũrĩte ticket cia kuona ngucanio ĩno nginyagia kĩharo gĩkaihũra. Australia ĩkamba gũthaka na Sweden mũthĩ wa rũciũ gwetha team namba 3 naguo mũthia-inĩ wa kiumia Spain na England magacemania mũciĩ wa Sydney kũmenya no ũkainũka na ngoga ya World Cup mwaka wa 2023. Nĩ rita rĩa mbere timu ya kuinuka na kimanjika kinene makiria na kia marĩhi kuma kũrĩ kĩama kĩa mũbira thĩinĩ wa thĩ gĩa FIFA. No rita rĩa mbere timu ya Africa ikinya ikereka rĩa raundi ya 16 kũrĩa Morocco na Nigeria irahotire gũkinya ikereka rĩrĩ. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, tinda wega. Imagine atire wena mbeca nini ta ciringi 200 ciringi 200 no futera ndirodi wira o mũndũ rĩu no egĩre na mũciĩ wake na boma yangu wenyitire nyũmba yaku ũmũthĩ ambĩrĩria kũigithia mũigana o wothe wa mbeca nĩguo hingie 10% deposit ya mbeca iria irabatarania kwĩnyitĩra nyũmba wĩyandĩkithie na kũhũra *832# kana ũcerere www.bomayangu.co.ke ucoke wekere ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere ndũkahĩtũkwo oya ikinya ũmũthĩ wĩgĩre na